Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ na mĩbango ya mwanya Geoffrey Ruku kuga andũ ana nĩo mahatĩte matigari-inĩ ma nyũmba ya ngoroba 16 ĩrĩa ĩmomokire kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa South C gũkũ Nairobi. Rũhonge rwa NTSA kũruta mũkana kũrĩ matereba arĩa makwagarara mawatho ma barabara rĩrĩ ciana itanyĩtwo kũhingũra thukuru kiumia gĩũkĩte. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa kuga gũtirĩ watho ũtwarĩtwo mbunge wa kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ. Na thukuru imwe cia mũthingi kwambĩrĩria kũhũthĩra mũtambo wa kĩrĩu kũnyabara ũkui wa arutwo ngari-inĩ cia thukuru hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na kuma thukuru wona thukuru ciahingũrwo kiumia gĩũkĩte. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ mĩhang'o ya kũhonokia arĩa mangĩkorwo makwamĩte matigari-inĩ ma nyũmba ya ngoroba 14 ĩrĩa ĩramomokire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ no ĩrathiĩ na mbere mwena wa South C gũkũ Nairobi. Nyũmba ĩno ĩrĩkanĩte ĩbatiĩ gwakwo ĩrĩ ya ngoroba 12 no mwene kandarathi akĩagarara watho wĩgiĩ waki wa manyũmba na kuongerera ngoroba 2 ũndũ ũrĩa kũrerĩkana wahota gũcũngĩrĩria nyũmba ĩno kũmomoka. Mwandĩki witũ Wambui wa Njũgũna nĩ egwĩkinyĩtie mwena ũcio wa South C na atũharĩria riboti ĩno. Maya nĩ matigari ma nyũmba ya ngoroba 14 ĩrĩa ĩrokire kũmomoka mathaa-inĩ ma thaa 10 cia kĩroko. Waki wa nyũmba ĩno ndũrarĩkĩrĩire na gũkinyĩria rĩu andũ ana nĩ marekũĩrwo gũkorwo mahatĩte matigari-inĩ maya. Erĩ a acio ana merĩkanĩte nĩ arangĩri a nyũmba ĩyo na angĩ erĩ mauma ehĩtũkĩri na mũtino ũcio ũmahobanĩirie materigĩrĩire. Kũringana na minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Joyce Ruku na ũrĩa ũgwĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ĩno nĩ atĩ kũmomoka kwayo gũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa kĩharĩro kĩa mwene kandarathi ũrĩa wĩrĩkanĩte kwaga kũrũmĩrĩra watho wĩgiĩ waki wa manyũmba kuona nyũmba ĩno yabatiĩ gũkinya ngoroba ya 12 no agĩtua matua ma gwaka nginyagia ngoroba ya 14. The architect who did the architectural drawing of this building, also we know his name, we know his contact, as well as the registration number. Therefore, Rũkweranĩire ũthũrimi wa nyũmba ĩno ĩrigainie na ĩrĩa ĩmomokire nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthũrimwo wagĩrĩru wayo kuona nĩ ĩkuonanĩtie dalili cia kũmomoka ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o kwamba kũrũgama kwa ihinda. 11th of August last year, 2025, Nairobi City County Government gave a stop order so that this building can stop construction. However, it seems that order was not complied. We as residents, and the chairman was here, Dr. Gishui was here, as residents of South C, they have written more than 43 letters to the county government requesting and asking about some buildings that have been suspicious or do not have approvals. Aikari ona kũrĩ ũguo nĩ morotete thirikari na kuga ona thengia wa mĩako gũkorwo ĩkĩmomoka mahinda kwa mahinda makinya ma kĩwatho nĩ mekururagia ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arĩa mahutĩtio gweterera ihinda iraya kĩhoto kĩngĩgakinyanĩrio. The government agencies involved in approvals and all that, I really think they put a blind eye on this, as the guys who are around here say this building has been going on for the last 1 year and it's been going too fast. Corruption imeumiza hii nchi. Hizi manyumba ni barua tu inasainiwa, hakuna engineer inaangaliwa. Sasa kuna binadamu hapo ndani and it's my family, nasikia uchungu. Hata saa hii kutoka saa 10 ya usiku hii nyumba ilianguka, hakuna respond ya maana tumepata. Ũthuthuria wa gũkũrana indo iria irahũthĩkire waki-inĩ wa nyũmba ĩno na kũmũrĩka kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro nĩ wambĩrĩirie, thirikari ĩkĩranĩra gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa mekuoneka magararire watho. Kila dakika sisi wa Kenya tunapoteza kwa mjengo ya tunapoteza watu kwa mjengo ya kiholela holela bila kusangatiwa njia yake ama sheria inatakikana. Mĩhang'o ya gũthũrima na kũhonokia arĩa mangĩkorwo makwamĩte matigari-inĩ ma nyũmba ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa ĩgũire mathaa-inĩ ma thaa 10 cia kĩroko. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa South C kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui wa Njũgũna nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa NTSA nĩ rũhete mũkana matereba arĩa makwagarara mawatho ma barabara hĩndĩ ĩrĩa ciana igakorwo igĩcoka thukuru kiumia gĩũkĩte. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo hĩndĩ ya mĩhang'o ya gwethana na matereba arĩa maragarara mawatho ma barabara barabara-inĩ ya Southern Bypass gũkũ Nairobi. Mwaura wa Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno. Mĩthabara ya ũthũrimi wa ngari barabara-inĩ ya Southern Bypass, borithi ya kũrũmbũiya ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na maabitha NTSA magĩthũrima ngari itiganĩte, no arĩa mekora haceke ngari ciao igaikio ngono. Arĩ kiumia kĩrĩa arutwo megũkorwo makĩambĩrĩria tamu ya mbere ya mwaka, NTSA nĩ ĩheanĩte mawatho marĩa mabatiĩ gũthingatithio nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino nĩ yethemwo. Shule zinapofunguliwa kuanzia wiki ijayo, tunahakikishia wazazi kwamba watoto wao watafika wakiwa salama, watafika wakiwa wazima na watafika wakiwa kwenye afya nzuri na hali nzuri, sio tu kiafya lakini pia kiusalama. Lakini tuombe jambo moja kwa wazazi, unapopeleka mwanafunzi wako shule hakikisha ana board gari ambalo liko na makaratasi. Kũrĩ ene ngari, ũkinyanĩru wa ngari, ũgacĩru wa kũhũthĩka barabara-inĩ, marũa matiganĩte nĩ mamwe ma marĩa megũkorwo magĩkĩrĩrwo. Hakikisha kwamba driver si mlevi, asikuwe ni driver anaendesha gari ndogo, leo unamuona kwenye basi anaendesha. Hiyo haitakubalika, na ndio maana tuko barabarani kama NTSA kutoa mafunzo, polisi nao wafanye kazi yao kuhakikisha kwamba sheria inatimizwa kila wakati. Aciari nao nĩ morĩtio matigĩrĩre matereba arĩa marakua arutwo nĩ akinyanĩru, ngari irĩ na ithimi cia thibindi, mĩcibi, brakes na mathingatithie ũkui ũtarakĩria gĩthimi ona motungata mangĩ ma mwanya marĩa mabatiĩ. Mũkana ũkĩheo matereba arĩa makoretwo magĩthema roadblocks ona kana kwaga kũrũgama rĩrĩa mathwo meke guo. Failing to stop is a traffic violation. If you're unable to see a stop sign by the police, or you're even unable to see the spikes on the road, then sincerely we need to have you checked and we need to take you for refresher courses again. Mwaka wa 2005 namba ya ikuũ barabara-inĩ nĩ yambatĩrie na gĩcunjĩ kĩa 5 ũkĩringithanio na mwaka wa 2024. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Thirikari nĩ ĩreganĩte na mũhuhu wa atĩ kũrĩ na ndereti ya watho wa kũramata makanitha ĩtemanĩtio mbunge-inĩ nĩguo kũhota kũramata makanitha mothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ na ũrĩa nowe mũmbunge wa Kikuyu nĩwe Kimani Ichung'wa hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya na atungatĩri a ndini itiganĩte kuma mwena wa Kikuyu kũrĩa augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na muoroto kana ithugunda o rĩothe rĩa kũhotomia wĩra wa makanitha. Thutha wa ahunjia a ndini itiganĩte guothe bũrũri-inĩ kũregana na itacũkia rĩa thirikari ya Kenya Kwanza kwenda gũthondeka watho wa kũramata ndini icio, rĩu thirikari kũgerera mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ ĩtheretie ndeto ĩno na kuga gũtirĩ na watho ta ũcio ũkinyĩtio mbunge-inĩ. So nikaona nikauliza Ngai, hiyo ndio iko any government bill any must pass through my desk in parliament. I have engaged with religious leaders last year, and they came to me through a bishop called Bishop Pulei from Kajiado. I went to Bishop Harrison's Nganga Church, where they had gathered, and I explained to them. Kũringana na Ichung'wa akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na atongoria a ndini ngũrani kuma Kikuyu mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Mayaihĩ, augĩte ndereti ciothe cia thirikari no nginyagia igere moko-inĩ make, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ndereti ta ĩyo amũkĩrĩte. There are many proposals that come to parliament. Zingine zinakuja from private members. Zingine zinakuja kutoka kwa serikali. Ile ambayo ni ya serikali lazima ipitie kwa mkono yangu. Hii mnaita ya Mungatana ni proposal imetoka Senate. And I sent Mungatana to go and speak to those church leaders. And they agreed, shelve it. Because it came from the Shakahola task. There was a task force or something, or a committee led by Reverend Mutava Musimi. And they said, we don't agree entirely on what is in even Musimi's report. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo nĩahithũrĩtie atĩ thirikari nĩĩrageria kũgacĩrithia watho wa kũhũrana na wĩkinaĩ nenda-inĩ nĩguo cybercrime kuona nĩkuo itoi irahũthĩra kuoha na kũingĩria mbeũ njĩthĩ wĩtĩkio-inĩ mũkĩrũku na mũthia mbeũ njĩthĩ acio onao magatuĩka itoi. People are being recruited online as terrorists. Mtoto amekaa ni Mkristo, unasikia ameenda kujoin Al-Shabaab na anabadilisha jina, anaitwa Almin Kimani Abdalla na ni mtoto Mkristo. Look at the people who attacked Dusit. Some of them, were they Muslims? How are they recruited? Hata wale walipiga hoteli Mombasa online. Mwena-inĩ wa atongoria acio a ndini nĩmatarĩirie gĩkeno kĩao kumana na riboti ĩyo gũkũ ningĩ magĩtũgĩria ikinya rĩa Ichung'wa gũtambũra itemi rĩa ndini harĩ gũkũria bũrũri. This is a very sensitive time for politicians coming together with religious leaders when some religious leaders have drawn a line and saying don't go beyond here. But we thank God that today we are not within any boundaries because tunawakilisha mbingu ambao tukiangalia na tukiitazama haina mipaka. If it comes, it will go through all processes like all other bills. And religious leaders will have a say on what goes into the bill and what is not going to go into the bill. Ngĩgũitheranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Kiumia kĩmwe mbere ya thukuru ihingũrĩtwo, imwe cia thukuru cia mũthingi nĩ ciambĩrĩirie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũramata ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũkui wa arutwo ngari-inĩ cia thukuru hĩndĩ ĩrĩa magũthiĩ kana kuma thukuru. Arutani na aciari aingĩ magwetete ũthundũri wa mũtambo ũyũ ta ũguni mũnene harĩ gũthingatithia ũgitĩri wa ciana cia thukuru, kuona ũrĩhotithagia aciari hamwe na thukuru kuona ũrĩa ngari iratwarithio barabara iria iragerera, mathaa marĩa mwana oywo kana acokio mũciĩ, kana ndereba nĩ ararũmĩrĩra mawatho ma barabara. Mwaura Wagunya na riboti ĩno. Thikũ nini mbere ya thukuru ihingũrĩtwo kiumia gĩũkĩte na mĩhang'o ya wĩharĩria mathukuru-inĩ nĩ ĩnyitithĩtio thing'a harĩ itanya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ũcokereria wa mathomo ndũgatharario nĩ kĩndũ kana ũndũ o wothe, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ũgitĩri wa arutwo nĩ ũthingatithĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire marĩ thukuru-inĩ kana marĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ kana kũinũka kuma mathukuru. Mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa ciĩko cia ũhahami wa ciana cia airĩtu ikoretwo ciongererekete na njĩra nene makĩria irĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ kana kũinũka kuma mathukuru-inĩ, imwe cia thukuru mwena ũyũ nĩ ihĩmbĩirie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu gũthaitĩra kumana na ciĩko ta ici iria nyingĩ ihanĩkaga ngari-inĩ cia gũkua arutwo. Kule nyuma tumeona maajali mbalimbali, mtoto anaanguka, mtoto anapata ajali, mzazi anapata tabu sana kufuatilia ilikuwa vipi, lakini kwa hii NEMSA School Solution kwa kuja kwake itatuwezesha walimu, wazazi na kila mtu kufuatilia na kujua nini ilifanyika katika hiyo gari. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũragathĩkwo mbathi-inĩ cia mathukuru ũrĩhotithagia aciari na thukuru kũnyabara thabarĩ cia ngari ici kuma kuoya ciana nginya kũikinyia kũrĩa ciagĩrĩire kũhĩtũkĩra thimũ ciao, kuona ĩrĩ na ũhoti wa kuonania barabara ĩrĩa ngari ĩgereire kana ngari nĩ ĩratwarithio na njĩra ya ũigĩrĩrĩki hamwe na mangĩ. Dereva akiwa anakunywa, anavuta sigara wakati anaendesha, mzazi ana uwezo wa kuona ama shule, management ya shule ina uwezo wa kuona kinachoendelea ndani ya gari. Itakuwa inasaidia tena kusaidia wazazi ili wasipoteze wakati, wanaamka asubuhi na mapema wakingoja gari, baadaye gari inakuja after masaa mawili matatu. Yani visa vingi pia vitakuwa na upungufu. Kama mimi na wenzangu pia, sote tukiwa na umoja tutafurahia watoto wetu wakibebwa kwa usalama, wakibebwa wakipelekwa shule na wakiregeshwa nyumbani. Huu mtambo utatusaidia sana. Thukuru wa Mtwapa Elite nĩ ũmwe wa thukuru iria ihĩmbĩirie mũtambo ũyũ makĩria kuona hau kabere-inĩ managwĩrwo nĩ cira wa mwana ũrĩa worire arĩ thabarĩ-inĩ ya kuma thukuru akĩinũkio nĩ mbathi ya thukuru ũcio, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte ndũrĩ hĩndĩ ũkahanĩka rĩngĩ kuona mũtambo ũyũ ũrĩ na rekondi ya thabarĩ yothe kuma rĩrĩa mwana aingĩra ngari-inĩ ĩyo na akinyio mũciĩ-inĩ kana thukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa nginya aciari matũgĩrĩtie ta gũkorwo ũrĩ wa ũguni mũnene. Kuna vitu imepunguza, as in, vile sasa unapata mtoto hujajua ameenda saa ngapi, so hii inasaidia, manake unajua mtoto amefika shuleni saa ngapi, ametoka saa ngapi, so inatusaidia sisi kama wazazi. Kule nyuma kulikuwa na kesi, mtoto alikuwa adropiwe, mzazi hajaona mtoto, dereva anasema alidrop mtoto, sasa tujui nini ni nini. So na hii system tutakuwa tunajua ni nini iliendelea, mtoto alidropiwa saa ngapi na ilikuwaje. Matereba a ngari cia thukuru onao nĩ matũgĩrĩtie ũthundũri ũyũ ta gũkorwo nĩ ũkũhotithia kũnina ngucanio ĩrĩa ĩkoragwo ho gatagatĩ kao na aciari, makĩria rĩrĩa ngari cia thukuru ciacererwo gũkinya ithaa rĩrĩa maiguithanĩirie, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ kambuni ya Nebsam Digital ĩrĩa nĩyo ĩthundũrĩte mũtambo ũyũ. Samuel Kanini akiuga aciari rĩu marĩkoragwo na ũmenyo wa mathaa mothe ciana ciao ciaingĩra ngari-inĩ ya thukuru. Utapata kama mvua yanyesha, nimechelewa, lakini sasa badala unipigie simu, nitaanza kukuja kwako mpaka nikupigie simu toke nje. Naona kama hii mtambo hii itatusaidia. Muciari arĩ mũciĩ nĩ arihotaga kuona mwana wake nĩ auma thukuru, nĩ akinya mũciĩ na akinya thaa cigana, na ekumĩte thukuru thaa cigana. Kũrĩ thukuru nayo, ndereba arĩa matwarithagia ngari icio cia thukuru nĩ ũkoraga rĩmwe kũringana na ũrĩa mararĩria ciana, rĩngĩ kũgucia thigara ciana ciĩ hau, kwaria na thimũ ciana ciĩ hau, na rĩngĩ ona ndereba onake mwene ake kũraumiwa tondũ rĩngĩ nĩ kũgĩire jamu, mũciari ndamenya kana nĩ kũgĩire jamu, ngari yaikara bara. Thengia wa kũrehe ũguni mũnene kũrĩ aciari kũhĩtũkĩra gũthingatithia ũgitĩri wa ciana ciao, mũtambo ũyũ ũrĩ na ũguni mũnene nginya kũrĩ mathukuru kuona nĩ marĩhotaga gũthũrima ciana iria irakuo nĩ ngari ya thukuru na gũtigĩrĩra matereba matirĩkuaga ciana iria itarĩhĩirwo gũkuo nĩ ngari icio. Thukuru nayo nĩ ĩthiaga hathara rĩngĩ tondũ ũkoraga ciana ikuirwo nyingĩ gũkĩra ũrĩa ona ikũrĩhĩte school bus, koguo cukuru nĩ ĩrĩona ngari ciana ũrĩa cikarĩte ciĩ rĩrĩa cirakuo nĩ mbathi, na ciakinya thukuru ciĩ cigana, makarora kana ciana iria irĩhĩte school bus nĩcio ciakinyio, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga cukuru ingĩ ikĩraramika kuga atĩ marĩhire ciana 20 no cirakuo ciana 25 kana 30. Ndereba nĩ marĩhagwo rĩngĩ mbeca nuthu makahota gũkinyia ciana hakuhĩ na thukuru. Nĩ mũtambo ũtanyĩtwo kũrehe mogarũrũku manene harĩ mĩhang'o ya ũkui wa ciana cia thukuru, wa gũkenererwo arĩ ũgacĩrithia wa ũgitĩri wa ciana igũrũ rĩa gũteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ o wothe ũngĩbatarania ũgĩkuruhania ngari cia ũkui wa arutwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Riboti ĩyo ya Mora Wagunya nĩyo tũgũikĩria nayo. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. This new year, StarTimes keeps your home connected to what matters most. New ways to unwind. Start the year with an upgrade. Recharge your subscription today for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy a world of imaginative cartoons for your kids. That's what I'm talking about. Adventures on travel and documentary channels for explorers. From kickoff to the final whistle, watch premium football action live. Cinematic blockbusters that turn your living room into a front row movie experience. Twists, tension, gripping stories, and powerful characters for all drama and telenovela lovers. Recharge your subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Download the Star Times On app to stream live TV and your favorite shows on the move. Star Times. Enjoy digital life. Jamii Pure Mwea Pishori Rice nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire na warugwo ũrekanagia kamwe kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, nĩ wakĩiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash wĩgwate Skiza Tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Tugacokereria oro rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro ngakũnyita ũgeni tũthi na mbere. Rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie na kanda nĩ rũtĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wa ruo kũhĩtana na ũhũthĩri wa indo ici thumu na gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Nakada Stephen Mairori, rũhonge rũu nĩ rũtũgĩrĩtie ndũmĩrĩri ya president ya mwaka mwerũ kũrĩa anĩrĩire thirikari nĩ gwĩkĩrĩra makĩria kũhĩtana na ndawa cia kũrebia hamwe na njohi ngananie. Bũrũri kuma ituri ciothe cia bũrũri ũthiĩte na mbere na gũcakaya kuongerereka gwa ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango makĩria gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Rĩu rũhonge rwa kũhĩtana na ũhũthĩri wa indo ici ngananie rwa Nakada nĩ rũtĩtĩrithĩtie wĩrutĩri waruo wa kũhĩtana na indo ici thumu na rũcinine kaimana. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ya mambũra ma kũrũgia mwaka kũrĩa eranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake kũhĩtana na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa augire nĩ ũgwati wa kĩbũrũri. Alcohol and drug abuse has become a clear and present danger to Kenya's health, security, and economic future. 1 in every 6 Kenyans aged between 15 and 65, that is close to 5 million people, are currently using at least one drug or substance of abuse. This is no longer a marginal issue. It is a national emergency. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Nakada Stephen Mairori, Nakada nĩ ĩtũgĩrĩtie ndũmĩrĩri ya president nĩ ĩgũtongoria mĩhang'o ĩyo guothe bũrũri-inĩ ĩkĩnyitana na honge ingĩ cia thirikari na anyiti itemi nĩguo gũthaitĩra rũciaro rwa rũciũ. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kuga itua rĩa president rĩa gũtongoria mbara ĩno nĩ ikinya inene harĩ kũhũra njeki mĩhang'o ya Nakada na kũgitĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Kenya cannot grow. Kenya cannot compete or remain secure when millions are trapped in addiction. This crisis demands decisive national action. Oho Nakada nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia na kwagĩrithia mĩtaratara yayo ya kũhĩtana na indo ici, kũnyabara kũrĩa indo ici cirenderio o ũndũ ũmwe na gũthomithia mũingĩ mogwati ma ũhũthĩri wacio na ũrĩa mangĩthemana na mogwati macio. Kwa ihinda bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ndamathia ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩtũrĩre ya makiri ma mbeũ njĩthĩ hamwe na kũharagania mĩciĩ ya arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa president ehĩtĩte kũnina kaimana. Burden falls heaviest on men and young people. 1 in every 3 Kenyan men in this age group uses drugs or abuses alcohol. Initiation often occurs between 16 and 20 years, and in some cases as early as 7 years, exposing children to lifelong harm before even adulthood begins. Kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri cia President hamwe na rũhonge rwa NACADA, rĩu mũingĩ wa bũrũri ũkũmba o maitho tu ũrĩ na mwĩhoko mĩario ĩno nĩ ĩkũgĩa na umithio matukũ-inĩ mokĩte, amu rĩrĩ tirĩo rita rĩa mbere thirikari kwĩranĩra kũhukia ciĩko ici no igacoka igacokereria na mũrurumo mũnene ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Mũtumia wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akorirwo akuĩte mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa wendagio njohi njĩkĩrĩre mũkana itũũra-inĩ rĩa Vision wadi-inĩ ya Kĩamaina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Kũringana na aikari, wendia wa njohi mũciĩ-inĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ona thengia waguo gũkorwo kilomita nini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kiugũ-inĩ. Igũrũ rĩa ũguo aikari maugĩte makoretwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ĩno ya borithi ĩndĩ gũtirĩ makinya mwendia wa njohi ĩno atacũkagĩrio ona thengia wake gũikio ngono. Mwana ũcio atũrĩte gũkũ anyuĩte njohi gũkũ. Rĩu nĩ tũreyũria ciũria nyingĩ tũkoria atĩrĩrĩ, mwana witũ twetirwo ekĩimba. Ngai Jehova mwathani. Harĩa arakomaga nginya na mbũri citingĩkoma. Mwana ũyũ atũrĩte gũkũ tũmũgĩraga mũciĩ ti atĩ nĩ gũikara maikarĩte ũru, mũciĩ gwĩ sawa. Ana arĩa manyuaga gũkũ nĩ aira twanamũgĩra mũciĩ ũyũ. Rĩu tũreyũria atĩrĩrĩ, twetirwo ekĩimba, tũraregire gwĩtĩrwo e muoyo nĩkĩ kana arehwo mũthenya ta ira ũguo araugire tũrerwo nĩ araugire ira atĩ nĩ egũka mũciĩ. Ti kaba tu angĩramũrehire oke mũciĩ. Nĩ twacoka twathiĩ na hau thutha twakora he handũ hena kĩrima na kĩrima kĩu nĩ ta handũ hena tĩri ũgũterethetwo ũguo. Tũkiuma nĩguo twacoka kuona matata ma thakame. Tũreyũria atĩrĩrĩ, matata macio nĩ ma Nyambura? Na angorwo nĩ ma Nyambura rĩ, ekumaga kũ? Nĩgetha acoke akorwo akomete hau auma. Kĩũria kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ mũndũ waku biũ mũmenete atĩa rĩ, ona korwo anyuaga akanyua tĩri rĩ, no akomage gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩigĩtwo harĩa ha kũingĩra nyũmba. Tondũ ĩyo ndakiuma nyũmba, auma nja. Tondũ ĩyo nĩ corridor ya kũingĩra nyũmba. Ũguo nĩ kuonania akomaga nja, ndakomaga nyũmba. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, arĩmi a macadamia kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mokĩrĩire thirikari kumana na itua rĩa kũhinga wendia wa macadamia ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3, makiuga ciĩko cia ũici nĩ ciongererekete na njĩra nene. Arĩmi aya maugĩte ona thengia wa watho ũyũ kũrutwo ndũkoretwo ũkĩrutithio wĩra, kuona ona arĩmi makoretwo makĩiywo macadamia mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mahũgũkĩre mabroka ona thengia wao gũkorwo maramagũrĩra na thogora wa gũte. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Watho wa kũhingwo kwa wendia wa ngandania ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ũcũngĩrĩrie hathara kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ciĩko cia ũici wa ngandania ikĩongerereka na gĩkĩro kĩnene na gũtwara arĩmi hathara. Kũringana na arĩmi kuma mwena wa Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, watho wa kũhinga wendia wa ngandania warutirwo nĩ thirikari kũgĩa rũhonge rwa ABA nĩguo kũhe mweke ngandania gũkũra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3, no rĩu watho ũyũ ũrahinyĩrĩria mũrĩmi. Thirikari ũyũ noyo yaugire atĩrĩrĩ, nĩgetha mũrĩmi wa makandamia angĩtetheka no agũri makandamia tũgũrĩrwe kiro na ciringi 100 kwambata na igũrũ. Rĩu makandamia mekũrũkĩtio nĩ andũ aya thĩ tondũ thirikari nayo nĩ ĩrekire mistake ĩrambe ĩrabinga makandamia, rĩu ĩratigĩrĩra mũkora Na muguri uria agure makandamia raithi wakathukuma mbeca nyingi, nake mukora agatuia makandamia, tondu makandamia maratinda kuiwa o muthenya o muthenya ni undu thirikari ni bingite makandamia kugurwa. Umundi guti murimi angitetheka na makandamia tondu thirikari yabinga itigwataga mburuka iria iragura makandamia. Ngandamia mburuka na aragura na ndarorwo ni thirikari, na thirikari ni yabingire ngandamia. Riu tukoria atiriri, murimi na aumirira ku? Mburuka ngandamia ciabingirwo thirikari, mburuka nayo ni yabingirwo egure. Kiugu ngandamia iraiwa ni anake aba mundu athi kanitha kana ukiumĩrwo banini ugu muiye muti iguru na aiya ngandamia ciaku na athie enderia mburuka. No rĩu mĩgũnda-inĩ aici nĩo maũgũkĩire ngandania ici iria maratua na magacoka kwenderia agũri angĩ na thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũtwarĩte arĩmi hathara nene. Rĩu ũgakora wĩra ũcio ũtigĩrĩtwo mũkora peke yake, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu mũrĩmi ndangĩthiĩ kwendia ngandamia nĩ ũndũ narerirwe nĩ kambuni ndũkambe gũtua ngandamia ciaku nĩ ũndũ nĩ twambĩte kũbinga kinya ngandamia ikũre. No mũkora ndarenda, kana mũndũ ũrĩa araiya ngandamia ndarenda kũmenya kana nĩ ngũrũ kana ti ngũrũ, ũramũkora kũu igũrũ rĩa mũtĩ na wamũbũra kana wamũbĩbia, ĩ nĩ woca watho moko-inĩ maku. Rĩu tũratinda kuiwa, rĩu ona tũrararia mĩkandamia nĩ ĩremire. Na kuona arĩmi matirĩ na wĩki, rĩu maratua ngandamia ona itarĩ ngũrũ makenderia broka na thogora wa ciringi 40 harĩ kiro, handũ-inĩ ha makĩria ma ciringi 100 iria makoretwo makĩendia hau kabere. Broka nĩ iragũra ngandamia na mbei ĩ thĩ, nake mũrĩmi agakorwo na arakinyĩrĩrwa, na thirikari nĩ yaugire wega nĩ yabinga ngandamia nginyagia mweri wa kaĩrĩ. Rĩu no twende thirikari ĩrũmĩrĩrie andũ arĩa maragũra ngandamia yana ta broka matikakinyĩrĩrie mũrĩmi. Niĩ mbiana ta mũndũ mũnini ndĩ mwanake nĩ ndĩregua ngĩbinyĩrĩrĩka mũno tondũ ta thaa ici mũndũ ena bici na ngandamia ciakwa nĩ iratinda ikiua o mũthenya o mũthenya. Thirikari ĩtigĩoce onayo tondũ twoce watho moko-inĩ maitũ twathi twanyita mburuka ĩrĩa thirikari nĩ yambire kuga ĩ anga andũ nĩ twabĩtia. Kaĩ thirikari ĩtangĩtĩkĩra mburuka ĩno ĩragũra ngandamia na ĩragũra raithi ĩrwo ĩtige kũgũra kana ĩgwatwo ikue thĩinĩ ngandamia ciambe ikũre nĩgetha ona ciakũra rĩu andũ mothe mabingũrwo kũgũra ngandamia. Rĩu kambuni ciabingĩrwo no mburuka na aragũra na agũra gatwaraga kũ nĩguo tũroria. Arĩmi aya maugĩte thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya arĩmi a ngandania, kuona ona mawatho maya magĩthundũrwo mũrĩmi ndakoretwo agĩkuruhanio aheane mawoni make, makiuga ona thoko ĩkĩhingũrwo tarĩki 15 mweri twerekeire gũtigakorwo na ngandania cia kwendia. Arĩa mahĩtirie makĩria nĩ arĩa mahingaga makandania mĩeri 3 makariganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mararugũra, ona ũngĩthiĩ mĩgũnda ĩkoragwo ĩtĩ makandania tondũ andũ nĩ marĩre ngandania ciao na raithi na brokers magakorwo magĩthiĩ kwendia makandania. Mũndũ ararĩ endie kiro 1,100 arendia kiro 50 na 100. So no nyende thirikari ĩciragie kana ĩmenyage ĩkĩhĩtũkia watho ĩkoragia arĩmi marenda atĩa. Tũtietwo tũbeane mawoni na tondũ tũbĩtie twĩtwe nĩ thirikari tũrute mawoni maitũ na tuge batũngĩenda ngandamia citũ tũgũragĩrwe. No rĩu mũthirikari thirikari ĩrabingĩra mũrĩmi kwendia ngandamia no mburuka ĩgatiga ĩgatigwo ĩgũrage nayo mburuka ĩgakinyĩrĩria mũrĩmi ũkarigwo rĩu mũrĩmi akaumĩrĩra kũ. Rĩu arĩmi aya morĩtie thirikari kũhingũra thoko ya ngandania na kwaga ũguo nĩo mekũng'ethana ekina arĩa makoretwo makĩmagagia. Kwĩna andũ arĩa mendaga kũrũmĩrĩra watho matiũkĩte kũgũra makandamia. Andũ arĩa matarenda kũrũmĩrĩra watho nĩmo matigĩtwe magũre makandamia. Nĩ ũndũ wa kwaga competition kana nĩ ũndũ wa kwaga macindano, ngandamia ĩgwĩte ĩgoka ciringi 40 na ĩgĩũka kũhingwo mwaka mũthiru twagũragĩrwo 150. Rĩu tũroiga ũũ tũrĩ arĩmi, we akorwo ndũkũhota tondũ ti ithuĩ tũkona watho ndũrahingio nĩ thirikari. Thirikari yambe yone mawatho arĩa ĩkĩrĩte nĩ marũmĩrĩrwa, na akorwo matikũrũmĩrĩrwa ithuĩ twĩ arĩmi twĩna right na nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba tũnyite andũ acio tũtware police station. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Riboti ĩyo ĩgiĩ mateta ma arĩmi a makademia kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩyo tũgũikĩria nayo, nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩthiĩ kũraihu. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Tugacokereria oro rĩngĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra, rĩu arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Laikipia no hathara maratara thutha wa mĩgũnda yao kũhithũkĩrwo nĩ njogu na mĩmera yao gũthũkangio. Laikipia nĩ ĩmwe ya kaunti iria njogu ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda ya arĩmi, rĩu mũingĩ ũkĩhoya kĩhonia gĩa gũtũra nĩguo kũnina haranio yao na nyamũ cia gĩthaka na andũ. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ mĩgũnda ĩrĩa njogu ĩrĩkĩtie gũterema na gũthũkangia mĩmera kaunti-inĩ ya Laikipia na gũtiga arĩmi magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca na kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Laikipia nĩ ĩmwe ya kaunti iria arĩmi makoretwo makĩhatĩrĩrio nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo ikĩmatiga na hathara ĩtarĩ ithabu thutha wa mĩmera yao gũthũkangio. Gũtirĩ handũ hakoragwo na njogu hatarĩ na inegene, na andũ makaire gũtirĩ mũndũ ũramaigua. Wona guokwo nĩ thigari ciũka igathiũrũrũka igakĩihũrithia andũ bomu, na bomu ĩno ti bomu ĩgacoka ĩcoke ĩteithie mũndũ. Ũguo nĩ gũthumbũra andũ, na nĩ tũroria andũ arĩa marĩ responsible, andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũrora njogu, tondũ nĩ mũhetwo ti gũteithia mũratũteithia, nĩ mũrute wĩra wanyu ũrĩa mwandĩkĩirwo. Itũũra rĩa Thingitho nĩkuo ica ikuhĩ gũtũngio ngero ya njogu, arĩmi gũkũ rĩu makĩagithio toro nĩ mĩhang'o ya kũhĩtana nacio. Mimi kufika kwa shamba sikuwa nimeona kitu, ilinisaidia ni torch kidogo niingie katikati yao. Kama si mimi kitu kuniambia kumulika torch, vile nilimulika tu torch saa 8 usiku hivi, naona moja tu karibu inanikaribia kumulika shamba yote, mandovu tupu. Ikabidi nirudi nyuma pole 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 kwa sababu ya kuokoa maisha yangu. Na ndovu imechangamka sasa, sasa imechangamka pia, imelewa juu ya hiyo torch. Imeenda ikakimbia, sikaenda mja, nikarudi nyuma, nikakimbia kwa nyuma, nikapiga madebe na nini alarm, ndege zikaki nini sasa, ndovu zikakimbia. Na mũndũ aremwo nĩ wĩra akauga nĩ aremwo agatigana naguo, ũkarutwo nĩ arĩa megwĩka atĩa, mekũhota, tondũ tũtiragũtũma ũthiĩ ũrute na mbia ciaku. O mwaka wathiĩ budget-inĩ ya Kenya kwĩna mbia ciĩkĩrĩtwo cia kũrora arĩmi, cia kũrora njogu, na andũ acio othe angĩkorwo matiraruta wĩra gũteithia arĩmi aitũ rĩ, na wathiĩ kũrĩa no wĩrirwo ihũria bomu nĩ ũgũcokerio mbeca ciaku. Tũtirenda gũcokerio mbia, tũrenda andũ aitũ mehererio njogu. Ona gũtuĩka rũhonge rwa kũrũa nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ rwĩtĩkĩrĩte tharĩkĩra cia njogu nĩ ciongererekete gũkũ, arĩmi marenda kĩhonia gĩa gũtũra nĩguo mathirwo nĩ hathara ya mahinda kwa mahinda. Igathũkĩria mbembe ĩrathiaga kwendia ĩratigĩtie kiumia kĩmwe na rĩu ndikĩrĩ mbembe. No tũhoe mũno ũrĩa tũngĩehererio cio na thirikari yoe ikinya, tondũ nĩ nyamũ itũthumbũrĩte kwa ihinda iraihu, ti kiumia kĩmwe kana ciumia igĩrĩ, nĩ ũndũ wĩcokagĩra ona twanegena ona twakaya gũtirĩ ũteithio tũrona. Ona rĩu tũraraga nja gũtirĩ ũndũ twĩkaga, wĩra witũ ũrĩa mũnene nĩ wa gũcirira na tũgakĩhobia nginya gũgĩkorwo atĩ gũtirĩ ũndũ tũrĩkorwo tũgĩka na ũrĩmi nĩguo tũkorwo twĩhokete. Rĩu nĩ tũngĩhoya mũno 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 nyamũ ici ihingĩrwo itige gũtũtanga. Na mũndũ aremwo nĩ wĩra akauga nĩ aremwo agatigana naguo, ũkarutwo nĩ arĩa megwĩka atĩa, mekũhota, tondũ tũtiragũtũma ũthiĩ ũrute na mbia ciaku. O mwaka wathiĩ budget-inĩ ya Kenya kwĩna mbia ciĩkĩrĩtwo cia kũrora arĩmi, cia kũrora njogu, na andũ acio othe angĩkorwo matiraruta wĩra gũteithia arĩmi aitũ rĩ, na wathiĩ kũrĩa no wĩrirwo ihũria bomu nĩ ũgũcokerio mbeca ciaku. Tũtirenda gũcokerio mbia, tũrenda andũ aitũ mehererio njogu. Njogu ici irerĩkana ikoretwo ikiumũrũka kuma mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na nyanjara-inĩ ingĩ, arĩmi makiuga ngiri iria ikoretwo ikĩgathĩkwo kũgitĩra thama ya njogu itikoretwo ikinyanĩirie ikĩro, amu ithũkaga thutha wa mĩeri mĩnini ona thengia ya gũtũmĩra mamirioni ma mbeca. Tũra appeal kũrĩ andũ othe a wendi mwega, andũ arĩa mahotaga na KWS, Kenya Wildlife Service, moke matũteithie na thirikari itũ. Nĩ tũramũthaitha mũno mũno mũno, mũke mũtũteithie tondũ rĩrĩ, rĩu twarĩma rĩ, ta rĩu maya nĩ makinya maya mũrona, ici nĩ mbembe mũrona gũkũ nĩ thũkangie na nĩ ndute, nĩ ndute gũtirĩ kĩndũ kũrĩ, rĩu ũratigirwo mabebe. Nĩ tũcoke tũrore na kwa andũ aitũ. Tige kwĩra andũ nĩ mũrama compensate, hingĩrai njogu na mũrĩithie njogu icio ũrĩa ciagĩrĩire, tondũ mwaga kũrĩithia nĩ mũkũgia andũ aitũ mũno. Na andũ nĩ mararĩa thĩna. Na Laikipia yothe wauma haha ũthiĩ ũthiĩ nginya Laikipia West ona gũkũ Laikipia East ũthiĩ gũkũ Sweetwaters mĩena yothe njogu irathiũrũrũka gũkũ ta mbũri. Wathiĩ Laikipia West ũthiĩ Mwĩreri, Karaba, ũthiĩ Naibrom. Rĩu njogu irauma Naibrom ikagerera hakuhĩ igerere taũni ya Thũbiri irorete Wangwaci na kwĩna thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Ĩrĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra na arĩa matehotete gũkũngũĩra mwaka mwerũ wa 2026, mwonjoria ũmwe kuma taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ atugĩte ciana iria ciũrũraga barabara-inĩ cia taũni ĩno hamwe na famĩlĩ iria itarĩ ũhoti. Susan Wanjikũ ũrĩa ũĩkaine ta Mama Ngotho taũni ya Nanyuki atugĩte magana ma andũ aya ũndũ ũrĩa ekaga o mweri ĩmwe Januari ũyũ arĩ mwaka wa 44 wa ũtugi ũyũ. Ndung'u wa Mwanĩki na riboti ĩno. Nĩ igongona rĩrehaga hamwe ikundi ngũrani cia ciana ici, andũ agima na arata Mama Ngotho gũkũngũĩra mwaka mwerũ. Kuma ndĩa, kwenjwo, ndũhiũ na rwĩmbo, kũheo kiugo, gũtinia keki na mũthia kũhumbwo matigaga nĩ mainũka na gĩkeno na gũtanya mwaka ũmagĩrĩre. Koretwo akĩhe ciana cia street harĩ mĩaka 40, ũmũthĩ nĩguo mwaka wa 40. Niĩ ndĩna gĩkeno mũno nĩ nyina Ngotho na ngahoya andũ a wendi mwega makorwo magĩka maũndũ ta maya. Na nĩ ta mwana wa kuma gĩcagi nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na andũ a street kids na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ kwa mwaliko wa Mama Ngotho. So nĩ ngũhoya a Kenya counties iria ingĩ mũkorwo mũgĩka wega tondũ wendani na kĩrĩa ũrahe arĩa angĩ Ngai nĩ egũkorwo agĩkũrathima. Aingĩ ao matũgĩrĩtie ũtana ũyũ makiuga kũrĩ na andũ aingĩ matamaririkanaga na makoragwo makĩmakuruhania na ciĩko njũru. Iruga rĩrĩ rĩrugĩtwo nĩ ũndũ wa street family. Ihoya rĩakwa nĩ kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩona ũyũ mũingĩ ũrĩ gũkũ, mamenye mũingĩ ũyũ wothe wĩ gũkũ nĩ street family. Na street family aya mena ciana, ciana ici rĩ tũtiũĩ rũciũ igathiĩ cukuru atĩa, na cukuru nĩ ihingũrirwo. Rĩu tũngĩhoya Nanyuki ĩno itũ nĩ tũrĩ itonga nene na itonga nyingĩ, mecirie ũhoro wa athĩni aya me gũkũ. Matarĩirie atĩ aingĩ ao marĩ na kothi nyingĩ cia moko iria mathomete na kuona mawĩra agakorwo arĩ hinya ũndũ ũrĩa ũtũmaga macoke o mabarabara-inĩ. Nimesomea plumbing na ningiomba hata kama ningepata huko attachment huko huko na Wasco ningekuwa sawa, ningekuwa sawa yenyewe nione yenyewe ningekuwa nikifanya attachment yenyewe badala ya kukaa huku street ate kurudi pale nilitoka na mtu alifanya hata alifanya kakosa. Unaona, hiyo ndio mimi kitu ningeomba, hata kama ni huko kwa Nawasco, mimi naomba hata kama ni huko wanisaidie tu nipate tu ka attachment. No morĩtie thirikari kũmaririkana na kũiga kĩgĩna mangĩkombaga nĩguo makambĩrĩria mawĩra kuona no mathondeke ikundi gatagatĩ-inĩ kao. No niĩ rĩngĩ ndoka kuga anake arĩa me gũkũ nja nĩ tũrabatara mawĩra. Kĩndũ kĩngĩ anake arĩa me haha nja mena skills cia kũruga, cia plumbing, kwĩna angĩ nginya mena ma DJ, kwĩna angĩ mena nĩ aini, so twĩ aingĩ nĩ tũrabatara wĩra na andũ acio othe ndĩragũtarĩra mena ID, andũ acio othe mena ID. Mama Ngotho augĩte ũteithio ũrĩa maheaga ndũngĩmaigana othe, akĩhinyĩrĩria thirikari kuona bata wa gũteithia arĩa magimara na marĩ na maũndũ mangĩka nĩguo kũnyihia namba yao ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Ngĩona nĩ ona ngĩmarutĩra ndutu nĩ magĩrĩire kũrĩa, ngĩanjia kũmagũragĩra irio ũtĩri, matiarĩ aingĩ marĩ andũ 14. Na rĩrĩa ndambĩrĩirie kũmagũragĩra irio hoteli ngĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo Ngai no mwĩhokeku, rĩrĩa ndahotire kũgĩa na tũbeca ngũhota kũgarũra biacara ngatigia, ngĩanjia kũiga mbeca ciao mwanya. Arĩa mambĩrĩirie kũnyitanĩra wĩra-inĩ ũyũ nĩ matũgĩrĩtie wendo ũyũ kuona nĩ hinya gũtuga namba nene ũũ ya kĩrĩndĩ o mwaka. Ndĩraigua gũkena na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ atũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ mwaka wa 2026. Twambĩrĩirie wĩra ũyũ thoko na nyina ngotho tũkĩnyitana na nĩ tũthiĩte na mbere na Ngai agatũkinyanĩria mweri ĩmwe wa 2026. Tũgakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciana ici, nyina ngotho akanyitĩrĩra mĩaka ĩyo yothe, tũkera Ngai amũrathime na amwĩke wega tũnyitanĩire. Mũtumia ũyũ twambanĩrĩirie nake 1978 na nĩ tũrĩte thĩna nginya kũrĩmia twanarĩmia nake, no nake Ngai arĩ igũrũ ĩ nĩ tondũ nĩ acagũraga ũmwe wake, nĩkĩo acagũrire mũtumia ũyũ, ona ithuĩ tũkarĩra o tũgakenera ho na ciana ici gũtũra imũrathimaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Tũingĩre rĩu iharo-inĩ citũ thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ na kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ kĩa Murang'a Seal nĩgĩcokereirie meharĩria makĩo thutha wa mambura ma thigũkũ kũinĩkĩrĩra. Kĩrabu gĩkĩ gĩcokereirie meharĩria ma ngucanio ĩrĩa ĩtigarĩte kana iria itigarĩte cia FKF kĩmera gĩkĩ thutha wa gũthaka thutha wa gũthaka matakũhotwo ngucanio mũgwanja iria mathakĩte kũrĩa mathiĩte draw ithano na kũhota ngucanio igĩrĩ. Kĩrabu gĩkĩ kĩreharĩria nĩ ũndũ wa ngucanio na kĩrabu kĩa Mathare United iria na ngucanio iria igathakwo tarĩki 10 mweri ũyũ. Twina confidence na athaki arĩa twĩ nao thaa ici, na athaki nĩ mokĩte me sawa, na nĩ twa hope nĩ tũgwĩka wega game ĩno tũrathaka, game ya Mathare United. Twĩna believe twĩnayo, no nginya tuone point ithatũ tũgĩthaka na Mathare United. Boys moka mena hinya mwega mũno na morale wĩ igũrũ, nĩ twakena nĩ ũrĩa makinya ũmũthĩ, twakinya tũrĩ othe na vijana no morale wĩkuo, so tũra believe nĩ tũgwĩka wega na tũrahoya macambĩki moke kwa ũingĩ. Nĩ twendete ũrĩa makoretwo magĩtũtindĩka game ici tũkoretwo tũgĩthaka, makoretwo magĩũka game citũ cia mũciĩ na nginya cia nja, na tũkorwo tũkenete mũno. Na kũringana na ũrĩa anake mahana me ready, mena hinya wa kũigana, ready gũ tackle the new season, ready gũ kick on the three games iria itigarĩte first leg. Na ũngĩrora ũrĩa timu ĩhana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩ perform, tũkoretwo tũgĩ perform wega, tũgĩkoretwo tũgĩthaka mũbira mwega ũroneka kĩharo-inĩ, na the end result nĩ tũkoretwo tũgĩcinda, so tũgacokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa ũhoti ũcio. Ti ũhoti wa ũngĩhota kuma kwĩ mũndũ, first ũrauma kwĩ Ngai, nĩkĩo tũracokia ngatho kwĩ Ngai. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngwenda kũmwĩhoya andũ maumĩre in numbers, games citigarĩte ithatũ cia first leg, andũ moke, na nĩ ngũmwĩhoya mũno, nĩ tũkũhota kũmũhotithia, nĩ tũkũhota kũmũkenia, tũkũhota kwĩhengere hinya nĩguo tũhote gũcinda game ici itigarĩte ithatũ. Haya, riboti ĩyo kuma iharo-inĩ citũ nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo mũtambũrũko witũ wa mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tũgacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku, tũgacemania nawe oro rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega, ũtukũ mũrathime. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangui wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko. Ũtukũ mwega, Ngai njega. Mwaka wa 2025 ukoretwo uri mwaka wihuririrwo ni mathako kuma guku bururi-ini undu umwe na nja wa itoka cia guku bururi-ini. Ngatho cia mwanya we murori wa karavisheni ya Kameme TV ni gugikorwo ugitwarana na ithuĩ thiini wa thikũ icio 355 na gugikorwo ugigituhe matũ na maitho maku handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV undu umwe na tabarĩra ya Mwĩgarĩko Extra ni Ng'ang'a wa Nyoka Binga kwendithĩria thigũkũ njega ya Kirithimathi na mwaka mwerũ wa 2026 wihũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Jamii Pure Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na warugwo urekanagia kamwe kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, nĩ wakeiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgoocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũreri wa Kameme TV ni njĩtagwo Wahu wa Karĩithi ngũrehagĩra tabarĩra ya hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ikĩhanda wega thaa 11 nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩroreri waku gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na rĩu ndĩrakwendithĩria a Merry Christmas na mwaka mwerũ mwega ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai wa 2026. Merry Christmas and a Happy New Year. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno.